Rĩu rĩ kuma kũ? Nyumĩte Ngĩnda Mũrang'a. Ngĩnda Mũrang'a. Ngĩnda ĩkoragwo yaũ? Cibũ kana MP wa gwitũ nĩ wa Mahũa. Wa Maua. Wa Maua ũgeithĩke mũno he hĩndĩ twarĩ nake twathiĩte kũhe andũ irio. Ngwĩciria mbembe rĩu nĩ ngũrũ kũu nĩtũgethete tũrekeire kũhanda ingĩ. Rĩu mũtu no gwĩtheithĩria. Mũtu no gũthĩa. Rĩrĩa andũ thikũ ici nĩ maratheithia na mũtu mwega, reke ingĩ kĩmwĩre. Akorwo nĩ ũkwenda weheranĩrwo na mĩrimũ ta ya cukari na andũ, mũtu wa gĩthĩi. Ũyũ ũngĩ ũkoragwo hana rĩrĩ. Ordinary. Ũyũ ũngĩ ũkoragwo hana tarĩ cukari waringia na maĩ ũkanyua. Rĩu cukari ũthiaga ũingĩrĩte mwĩrĩ, rĩu nginya kanyamũ gaku ga control cukari gakahũrwo mateke. Rĩrĩa cukari ũcio wĩ mũingĩ. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua na nĩ ndinakũrĩhia ndakwĩra rĩu sometimes ũgatigaga kũrĩa ici processed. Process nĩ ino hinyie mũno. Ũkonaga tarĩ ũthũngũ na nĩ wana. Ũyũ ũrĩte nũ? Ũrĩte nĩ my sister. Etagwo ũũ? Safida Wanja na mwana wake etagwo Esther. Safida Wanja. Na kana? Etagwo atĩa? Esther. Morire rĩ? Kuma twathika maitũ rĩ 2010 rĩ macokire magĩũka na mwanake mwanĩte nake tondũ akoragwo kũu Nyĩrĩ nĩkuo atwarĩtwo wĩra kwa mũtumia mũkũrũ. Macoka makĩona mwanake ũcio wendagia iria moya narĩ magĩgĩikara ũrĩa maikarire agoka tũgĩthika maĩ matha. Twathika maĩ matha agĩcoka rĩu agĩũka menake. Ndigĩkora nĩ mũirũ kana nĩ mwathoni niĩ ndamonirie ũtukũ na kĩroko ndigĩakĩmokeria nĩgetha tũmenyane. Rĩu kuma he handũ ndambata confusion nĩ mũndũ na message atĩ mokire naũ? Mokire na mwanake wetagwo Thuku mũciĩ. Agĩtuĩka nĩ mũthuri wake. No rĩu hĩndĩ ĩyo mokire niĩ ndamakoririe ũtukũ ũguo ndiamonirio na kĩama matiarehete kũu mũciĩ gĩakuga atĩ nĩ magũrana. Rĩu rĩ tamba nyambe njũrie kĩũria, Thuku agoka akarara? Thuku nĩ okire na akĩrara. Ũthoni? Njaga ũthoni ndũraragwo na igua? Ngakũigua. Rĩu Thuku mokire na makĩrara. Mekũrara kũ? Ndamakorire gwakwa riko-inĩ ngĩkĩrwo nĩ mũthuri wa Wanja. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ gwakwa na thĩinĩ ndiagĩcokire hau. Rĩu kĩroko ndokĩra ngĩthiĩ mĩhang'o yakwa na ndingĩakĩmokeria nĩgetha tũmenyane. Makomire kũ? Kwa mwanake wakwa. No megũkoma hamwe? Maraire kũu. Thuku onake rĩ? Thuku nĩ waku? Nĩ wa Nyĩrĩ. Nake Thuku. Aya. Thuku ndagwĩta maita matatũ. Thuku nĩwe tũrarĩria na tũtikĩrĩ na ũru. Ũrakũmenya atĩrĩrĩ Safida Wanja rĩ athire kũ? Rĩu kwoguo ĩho ũkĩregete kuga ũguo nĩkĩ? Aya sawa nĩ sawa. Rĩu nĩ sawa mũnyaka nĩ watho nĩ tũgũkimarĩkĩirie. Mũndũ gwĩtwo Thuku nĩwe wathire na Safida Wanja na kairĩtu gake getagwo Esther. Mwaka wa 2010. Mama aumire mũciĩ mweri 6 mweri wa 11 tondũ matwathika maĩ matha nĩguo macokire meyoka rĩu na Thuku. Rĩu Safida agĩgwĩta ũ? Niĩ ndĩ brother yake. Agĩgwĩta brother? Rĩu rĩ na ti ũru mũndũ kũgĩa mũndũ tondũ rĩu rĩ no ngore kĩhikia Safida. Ithuĩ tũhoyagĩra andũ acio meke atĩa mone wega. No rĩu gũgĩthiĩ nginya mĩaka ĩno rĩ mathiĩ nĩ macio na thimũ maciokire kũhũra. Thimũ ciao nĩ cingĩraga? Ũrĩa warĩ na thimũ yake rĩ agĩte thimũ. Rĩu ate thimũ na nowe warĩ na namba icio rĩ rĩu gũkĩriga nĩ atĩa. Wĩna mbica yake? Mbica yake nĩ ĩyo hau gĩtoero. Mbica ya Safida Wanja nĩ harũrũke na kairĩtu getagwo Esther nĩko kairĩtu gake. Safida nĩ ũrethwo nĩ your brother tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩu tũrari ũhoro wa mĩaka 13. Na ndathiĩte nginya kũu Nyĩrĩ kũrĩa kwa mũthuri ũcio rĩu wamwandĩkĩte mũthuri ũcio maikaraga nake ũcio Thuku
na akĩnjĩra nĩ ateire namba ciake atiriri thuku niwe wa mwandĩkĩte kana niwe wa marĩ ndugu thuku niwe harĩ ũrĩa wandĩkĩte thuku tondũ endagia iria thuku nĩ igĩrĩ thuku nĩ ũmwe endagia iria no harĩ ũrĩa wamwandĩkĩte kwendia iria nĩgetha monane na wanja ũyũ marĩ na wanja wanyu rĩ ta mũthuri rĩ etagwo atĩa thuku no ũyũ mwene wĩra ndetagwo thuku aca ndetagwo thuku sawa ũgĩthiĩ he ũrĩa wandĩkĩte thuku nĩndathire ngĩũrĩrĩria na ngĩkinya nginya gwake akĩnjĩra namba ciake rĩ ndatũragia nĩ ciorire after kĩndũ ta mĩaka 10 ũguo ũrĩa nĩwe wanja wanyu Yo nĩwe wanja witũ alright ũcio nĩwe wanja na gĩkorwo wanja nĩ ũratuona kũrĩa guothe ũrĩ na gĩkorwo andũ nĩ marona andũ a kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kwĩtagwo atĩa kũrĩa ndathiĩ kũu nderirwo me kũndũ atĩ mathire kũndũ gwĩtagwo Ngarĩ Ng'aru gũcoka gũgĩũka riboti ĩngĩ gũtuĩka ningĩ nĩ maronirwo kũndũ gwĩtwo Kware no gũtirĩ mũndũ ũrehagĩria kanja nĩ akũndwara kũu thuku kwao nĩkũ no kũu Nyĩrĩ hakũrĩa itoĩ nĩkũ rĩu hau endagia iria rĩ nĩ hakuhĩ na kũu kwao hetagwo Wambũgũ farm nĩho arehaga iria rĩu rĩ thuku ngwĩciria kwao no hau area wa Wambũgũ farm aca ti hau tondũ no cio wamwandĩkĩte rĩ ti wa hau koguo thuku ndoĩkaine onake ndoĩ kwa thuku ũcio wamwandĩkĩte ndoĩ kwa thuku nĩ mũndũ onete wa wĩra rĩu thuku agĩkorwo nĩ ũratũigua andũ a wanja nĩ maramwetha Sofida wanja nĩ ũrethwo na nĩ wari na kairĩtu getagwo Esther kahinda kaiganaga atĩa nĩ tuge nĩ kambĩrĩirie thukuru ndakorire mũtumia matwarĩte kana matwarĩte nake thukuru natharĩ ũyũ na kĩndũ rĩu mĩaka rĩrĩ mũndũ ũrathiĩ natharĩ rĩ tũtue na mĩaka kĩndũ 4 rĩ mũkũrũ 5 nĩ mũkũrũ kuma kahinda kau 5 roiga atĩrĩrĩ roiga gagĩthiĩ nĩguo kambĩrĩria na mĩaka igana tũngĩtara kuma tũtiratara hĩndĩ ĩyo kana kau kaiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo kana na mĩaka igana ndigĩrĩga kana na mĩaka igana koguo gagĩthiĩ natharĩ no gakĩna kĩndũ mĩaka 5 hĩndĩ mĩaka 5 na rĩu ĩno nĩ 13 tũngĩtanaria mwana ũcio na 18 nĩ ũhũthũ so nĩ mũndũ mũgima agĩkorwo Esther nĩ ũratũigua mamu wanyu etagwo Sofida wanja na nĩ ahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo thuku nĩwe nĩ inyuĩ tũretha alright rĩu rĩ ndenda ũmarĩrie your sister Sofida Sofida wanja nĩ ũrarĩrio nĩ mũrũ wa nyũkwa ndegwa Peter Mũgũro kana rĩtwa rĩngĩ Danieli gũkũ kwa Mani Nyarĩ gũkũ gwa Kameme tondũ nĩ wagĩthire na namba cia thimũ tũtionaga na John nĩwe warĩ na namba cianyu cia thimũ nake nĩ ateire na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wahũra thimũ nĩ twakĩrigirwo ona hĩndĩ ĩyo ndokĩte ndiakuonire no ndonire mũtumia ũrĩa mwatwarĩte ciana thukuru mũthenya wa mbere na rĩu nĩkĩo thĩnĩkĩte ngoiga njũke nginya gũkũ gwa Kameme nĩgetha tũmenye biũ wega alright no mwĩre acoke na mũciĩ na nĩ wega ona gĩkorwo nĩ ũranjigua Sofida wanja no woe namba ĩno ya thimũ ndũkaheanĩra hau ũkuona mwaki ndũkaneane mere manjererie mwarĩrie Mani Nyarĩ nĩgetha onakorwo he mũndũ mũĩ harĩa arĩ nĩ wega arĩ gwa Kameme kwĩ Mani Nyarĩ nĩgetha tũmenye harĩa arĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno ngoro na akorwo he mũndũ wamũhĩtĩirie no tuge nĩ core na no ahere nĩgetha acoke mũciĩ monane na andũ ao alright thank you ũcio nĩ brother ya Sofida wanja wanja rĩu nĩ njũĩ nginya nĩ wagĩire twana tũngĩ na no gaka getagwo Esther rĩu nĩ njũĩ nĩ kanene nĩ tũkuonana nĩ tũkuonana wanjĩrĩrie kwanyu nĩkũ gwitũ nĩ Mũrang'a Ngĩnda aya horera oro wĩra nĩ twawanjia na nĩ njũĩ nĩ tũkuonana nake rĩu ndenda ũcoke mwena ũrĩa rĩu nĩ ngũgweta hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa mũrioro ũguo nĩ ũndũ wa mathaa thank you sawa ũcio nĩ mũndũ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngĩnda Mũrang'a kũrĩa kwa wa Maũa aya na okĩte gwetha sister yake aya mũndũ gwĩtwo thuku thuku no twende weyumĩrie rĩu nĩ njũĩ nĩ watuĩkire mũthuri rĩu wĩna maũndũ make thuku weyumĩrie madam ndenda gũka wĩikare oro haha alright na tũthiĩte oro wega na thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra *675 hash ndenda ũhũre ũguo ndenda ũhũre ũguo *675 hash tamba ũhũre ĩyo wahũra ĩyo
All right. Na rĩandĩko rĩrĩa ngwendaga tũthome nĩ thĩinĩ wa Act of Apostles 10 mũhari wa 28. 10 mũhari wa 28. Na we ũrahũrĩra thimũ ũtige kũhũrĩra thimũ tondũ nĩ ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndingĩmĩoya. Act of Apostles 10:28. Mũthoni wĩ sawa? Na nĩ gĩragũthekia. Nĩ ũrathekerera? Oi. Aya. Aya. Na ĩno ndirahota kuona kĩndũ gĩgwĩtwo. No reke ndĩmĩthome na gĩthũngũ o ũguo kĩhana. Tondũ rĩu rĩ nĩ ngũgũtaũrĩra. Ĩroiga atĩrĩrĩ. The gospel was for all the people, not just for Jews. That explained that God is no respecter of persons. Oguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, ndatĩaga andũ nĩ tondũ wa maũthĩ mao, atĩ mũndũ wĩ matũ manene ta marĩa ma Jeff Kuria, kana rĩngĩ mũndũ wĩ nda nene ta ya gĩthingithia, kana rĩngĩ mũndũ mũraihu rĩu ta Maniarĩ. Wona ii Ngai atũtĩaga na Ngai ndũngĩmwenderia guoya atĩ tondũ nĩ woka atĩ rĩu woka kũmũmakia atĩ wĩna ngari ndungu rĩngĩ nginya nĩ ũkũhaĩte. Ngai ndũngĩmũmakia kana rĩu agũtĩe nĩ tondũ woguo ũkire, nĩ tondũ Ngai nĩ atũĩ na aroraga ngoro, na gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩrathima. Ithuothe Ngai no atũrathime. We wĩ harĩa ũrĩ, kĩrĩa wĩciragia ũgatuĩka nĩ ũgatuĩka. Na we wĩ harĩa rĩ wĩ mũciari wĩna twana hau ũguo no gũkũgia tũrakũgia tũrĩire ta mũthwa, tondũ reke ndĩmwĩre hĩndĩ mũndũ wĩna thĩna maũndũ mothe mokaga rĩu nĩ tarĩ kũmũgia. Ciana rĩu ũrona gwa itongana nĩkuo kwĩna irio mana gũthaithĩrwo mwana ũcio arathaithĩrwo. Katiko madam, mabasi ukule. Mabasi ukunya yogurt. Atirenda kamekunda hanini kameikia. Ucoke uthie makũrĩa kwĩna thĩna. Mwana ũcio ararĩa nginya akarĩa iratathi rĩa yogurt. Anyua yogurt na arĩa iratathi. Okoneka queen cake arakarĩa karĩanĩria na iratathi ngima matirahũna. Nĩtio nĩ ndaimono were kuoya yũkaga. We ũkinyĩte handũ hau ũrona nginya na irio ndũrahota kũhe ciana icio. Ciana icio Ngai no atũme igatuĩka andũ mena kĩene kana atongoria bũrũri ũyũ. Uga amen. Amen. Nĩ tũraragia na mũthuri ũngĩ mũthenya wa ira. Na tũrona kaũndũ kau, it's too unfortunate. Atĩ kũrĩa kwarĩ na mathĩna mũno gĩcagi ũkona atĩ nginya andũ acio nginya gĩthurua rĩgĩ kana kĩnyatha gĩakoragwo kĩ unfinished. Kena thurua rĩngĩ ndonire ya uniform. Nduĩka nĩ ũrona thurua rĩte mwanake wĩho, mwana wĩho wa kahĩĩ. Na gũkũ thutha mecorete oro ũguo raundi ũguo. Nĩ ũrĩa thurua rĩu etarũkĩte. Acio nĩ ũcokaga gũkora atĩ rĩu nĩo nginya maragũra mĩgũnda ĩrĩa gĩcagi ĩrĩa rĩu marĩ na karũrĩmĩ. Wacoka na andũ arĩa tu marĩ few marĩ na soft life. Maharaganire kũharagana kagũthia atĩa. Era gũkwĩra atĩrĩ rũciũ rwa ciana icio ndũkarũmene. No marathĩrwo meri no maũndũ mao no moke wega. But in the meantime nyambe ngũririkanie we ũrĩa ũreka final properties men are brought here 50 by 100 gĩtiguo. Na 50 by 100 nĩ kũrĩa girigiri a bull 50 by 100 nĩ 250. Rĩu ũgacoka rĩu ũkarĩha goro mdogo. Rĩu ũngĩcoka ũgũre kaci nĩ 230. Na wagũra ũkaimagario na mbũri me tahũra na beno tondũ nĩndĩrenda ũgĩe buroti 0709 504 504 0709 504 504 buroti ya 250 kũrĩa girigiri kũndũ kwĩna maĩ na thitima na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie karĩ atĩa wendaga we. Era ũcoke wĩgũrĩre credit yaku na kũhũra *264 hash *264 hash. Rĩu harĩa nĩ ũgũthiĩ ũrio your phone o kana na begi rĩu ũgacoka ngũririkanie atĩ no ũgũrĩre Airtel, Safaricom kana Telcom na ona angĩkorwo wĩna Fuliza nĩ ũkũhota kũgũra airtime. Rĩu ũhũre *264 hash. Ũcoke rĩu we nĩ ũkũhe 3% discount.
Bas, ndenda we wambe uria murioro hau madam we mwega. Kaya. We bitagwo. Tago Eunice Jerry. Eunice Jerry. Kuma ku? Kuma Nanyuki. Nanyuki mwena uriku? Nanyuki mwena uriku handu hetagwo atia? Likie. Likie? Yeah. Oh. Aya, rĩu no uretha? Yetha mami witu. Mamu hanyu etagwo atia? Tago Julieta Gathoni. Julieta. We no wonete kiria? No wokite last Saturday? Rĩu nitwarirwo kwaririo maina kana matikaine. Ukirwo maheo ngiri mainuke. Ni uragwa kaundu ta kau ka maina kana matikaine? Ndikaigua. Ni uru wakaigua? Haya. Rĩu rĩ na ndwakimake uguo Ngai abangite muthenya wa umuthi. Julieta Gathoni rĩ wamuonete riria muico? Ndamuonete orire 2010. 2010. Na ndirona ta ndamuonete mwaka ucio. Rĩu rĩ hindi yo 2010 wari ku kana waiganaga atia? Ndari gwakwa. Wari o gwaku? Julieta Gathoni rĩ niwe mamu wanyu? Ni ari muhiku? Yari muhiku ikaraga kundu ona Nyuki handu hetagwo Ndaiga. Ndaiga, ro Ndaiga ni ndakuona. Rĩu rĩ maikaraga na muthuri wake? Muthuri ucio niwe baba wanyu? Okay. No we ni wakiumite mucii? Ndaumite. Mamu anyu rĩ ekura ahithiki kana guthie na mwana? Athire na my cousin maikaraga nake. Your cousin? Cousin ucio ari munini gukira mamu wanyu? Agekire class 8 mwaka ucio. Kare kana. Mathire ku? Tutimenyaga. Cousin iyo yaku rĩ maikaraga na mamu wanyu atakaye katari na ciari? Mami akoete tondu mami wao nda ni guteithia mami wao to kuhinde ikaraga atari sawa. Kimeciria. Rĩu rĩ ka cousin kakagetagwo atia? Getagwo Eunice Jerry Otani. Magigukura? No ririe baba wanyu uria gwathire? No atwiraga okirire agikora matariku. Magikura? Ni mari na thogothogo? Ndaugaga uhoro wa thogothogo. Ene icio itikiagaga. Rĩu rĩ baba wanyu ni mwaragia? Twaragia. Niki kai hau hena nganja? Aca atirĩ na nganja. Rĩu mwarega kwaria ri nake? Ni twaranagiria na thimu. Ni ahikanirie? Aca. We ni uramwirite ni wetha mamu wanyu? Bado. Haya. Mamu wanyu kwao ni kugicagi? No oku Nanyuki handu hetagwo Gitugi. Na ni woria kwao ni arionekana? Aca. Ndaonekinire kuu gutirĩ kundu athire. Thimu ni ari nayo? Agigikura? Ni ari ora? Aca na uria aumaga na agacoka. No ndwa tumandu twa mĩciĩ uguo ni tutiagaga mĩciĩ ni ndogo. Ni athia na agacoka. Nduti tuona guthiĩte uguo ringi. All right. Tukehoka ati muciari uyu handu safe. No gukiraka. Riu ndenda waririe your mom. Riu mundu gwitwo Jacinta. No Julieta Gathoni? No tutanathi hau. He mutumia wa ni ikaraga na kuu Ndaiga tene. Agicoka agithi Naikuru. Mutumia? Agicoka agita ni kuri andu ana kuu Ndaiga agicoka agicera. Akiuga nionete mami na kuu Naikuru. No ndaugire ni kuu. Ngigeria kumuhurira thimu ngimuria. Onete mami kuu? Najirire ndoi. Ndararirikana? Kayona ni ari na mutwe mwega? Yari sawa. Na ni koguo ni kurega? Ni kurega regire kunjira. Ari akira oiku ni maundu mangi ti maundu maitheru. Tondu ndangimenya ruo ruria muragerera. Angimenya. Niwe ni mami wa mundu. Na riu agikora ni 2010 ri. Gaciari gaka kari na miaka igana hindi iyo? Tuge mami agikoya kwari 2000. Gathomaga ku? Gathomagira oku Ndaiga Dem Primary School. Koguo gagithii kari primary? Kagekira class kigeranio gĩa class 8 mwaka ũcio. Tutue kana na miaka 12 kana 13? Ino yari mikiriro ndu mami agikoya na kari gacere ni cukuru. Koguo tutue ari na 15. Na riu thaici kuma 2010 nginya thaici na miaka 13. Ni 13 mundu munene. Koguo na miaka kindu 20k?
25 kana 27 murugu twa Eunice Jerry wena bisa mamu wao ani gitoero agikoro bisa one ekuria iguru TV ni no nyere twaharurukerio ya nyina wa mundu gwetwo Eunice Jerry haruruke na agikoro Eunice Jerry cousin ya Eunice Jerry ni uratoigua we mwathire na Julieta Gathoni ni nywe turetha please no mukorwo ringi mute uria niwe mamu wanyu niwe agikoro mutumia witagwo Julieta Gathoni ni uratoigua kuria wathire kana ni na ikuru kaniku na ni mwathire na kana getagwo Eunice Jerry ni juo na nyina wa Eunice Jerry nyina Eunice Jerry ho no ni juo ni aturagoragia kuria mwana wake athire ni oragia no nyende macoke na akone kurakara marakarire macoke na Eunice Jerry we wari cousin ya Eunice Jerry we guku mamu wanyu etagwo Eunice etagwo Wambui mamu wanyu etagwo Wambui na ni tata wa Eunice we guku actually you are cousins na muiritu we guku winywe turetha tararia mamu wanyu mami uri hari uri ni mwana waku Eunice Jerry na ni twaringi wananagia Uni oikaine ta Julieta Gathoni na riria ringi oikaine muno magwitaga nyina wa Kigara no tige kwaririo hari ori ngikoni urajigwa ka mundu ura na ni akui ni turagubatara muno ungikorwo weciri hari ori weciragia tukwendete muno no twende muno gukuona acoka mucii okay niare we wale munini kana we wale mukuru ndi wa kana gwitu riu hena twana tungi twi thutha ungi umwe na munene aigana riu niarikitie thukuru na ni mundu ina gwake okay nyina wa Eunice Jerry coka mucii ni twambia wira na ni njui mamu wanyu no tukumuona ni njui ni ruo ruingi na kumaka niguo agukioneka niakoneka ndena gumiriria ngwire atiriri ona mugamba ucio Ngai agituma ukinyire andu acio thiini wa ritwa ria Jesu niguo amen na nitukamuona ndio ngigwetaga gwetira report njega niguo uthie wiyumiririe na ugetheria andu akuria na nyuki thengio niguo mwico wa reri okay na nyuki andu aria matoe na nyuki yako ni ukwenda ni wende raha ko niguo koragwo na raha ciatumire muhinde ate mafu ya reri tondu akorire miji cikoragwo kou agite mafu no kurayorire in fact reri yo yarethie nginya Miru ethie twikani uguo ethie nginya mwena uri ungi wa Ethiopia no muhinde reka inde mwire hiki ni mwaki muhinde maundu maria onirio rwimbo rwa kuruga wa Njukuna mzima rukihurwo ate ithambio na ihakwo maguta no mafu yorire ndakuheana pole kuri family ya Mute kuria mwena wa Gatukuyu mwana kende mwita mwana kene ni muthuri witagwo jiwe ho waturaga mbao mamu wao ni arahurukire poleni sana bare ya Mute all right aya ndenda gukuririkania ati thiini wa cheza sita urahura *675# *675# ugakorwo kirumirira makinya link 1 kiria nyamu ya mbere ugucagura cheza sita au hange hakeri uguthii ucagure cheza na Manyari ucoke wikire namba ciaku cia munyaka gatakati ga 1 nginya 6 ucoke riu we wikire riu amount gatakati ga 20 bob nginya 1000 bob guthaka makiria ma maita mathatu we umenye ati ndirakwambura 10000 ndirenda gukuhurira thimu oro riu no nyambe ndikie na muthuri waingira haha niguo njoke riu nyambirie kuheana cash money 10000 Kenya shillings we muthoni ni uguthakite he undu werwo hati undu wiritwo werwo ka undu riu ni ona gukuhurira thimu ndiri hato niguo wathoro iga we uguthio haria ngorie we witagwo ate yetagwo fatithio ta egufatithio ufatithitio atia kane Julieta tonda igua nda gwetha Julieta watheka anyway niguo we mwega muthuri ikaga muno uhoro waku witagwo Francis Maina Mwangi Francis Maina Mwangi Maina Mwangi Mwangi
kuma ku Muranga kundu gwitagwo Maragwa Kamahũa. Muranga Kamahũa kwa Maina Baba Kamahũa nĩ ndokĩte kĩrabu kĩu gĩake gĩtagwo atĩa Motero. Motero nĩ ndokĩte ndiga kwa 2013 ndiga nĩ 2014 nĩ ndokire na ngeina muso ni nĩ ndathite na ngeina kũu ũtukũ na reke ndĩmwĩre andũ mainaga ũtukũ kĩrabu nĩ marutaga wĩra mũnene mũno tondũ we ũrageria gũcompete na andũ manyuĩte njohi na mũndũ ũcio ndaranoga ndoigire hĩndĩ ĩngĩ ndikageria andũ arĩa mũinaga irabu-inĩ andũ arĩa muso niĩ ndiagĩthiĩ Maina Baba ndĩ Maniarĩ nĩoka na ena Maniarĩ and the band niĩ ndiamenyete rĩu tũrathiĩ gĩkĩrwo twĩna Motero gĩgĩthiĩ kũrĩa Motero tũgĩkĩambĩrĩria twarĩ niĩ mũrebu na arohurũka ũhoro mũthuri wĩtagwo Kale nake ndika Kale nĩ kahurũkire kahũraga saxophone reke gaciugwo nĩ heo haya na twarĩ na kamacaka ngita reke ngwĩre ndainĩ ciothe cia ibuku igĩthira ngĩina cia Maniarĩ ciothe igĩthira ngĩina cia Gĩthĩa igĩthira na andũ aya marakũra twendele rĩu ũkarigwo aya no njohi theri ka nginya na bangi nĩ manyuĩte ndakora andũ arĩa mũinaga kĩrabu nĩ mũrutaga wĩra mũnene mũno and please mwamahe wĩra ũkamba ũkarĩha mbere tondũ wĩra ũcio dealing with andũ makenete manyuĩte indo ciao magekenera na nĩ marĩte nyama na mũndũ haha ena mũhiki rĩu andũ acio nĩ mekwenda makarutagĩrwo ngobia andũ arĩa mainaga tara mzima nĩ arathiĩ kũina kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩu nĩ Shukamĩrũ kũrĩa gũgũkorwo na nyamũ ĩno ĩtagwo eretwo kĩ Ura Gate mzima kũu nĩkuo arathiĩ kũina na anjĩra rĩu buti-inĩ ya ngari kwĩna maguta ndong'ima tondũ rĩu andũ nĩ monginya nĩ cikũhakwo maguta koguo wĩagĩkorwo wĩ mwena ũcio thiĩ ũcemanie na mzima ndĩrakwĩra no nĩ kamenyerete ũkũina nginya ũigue matũ mahiũha niĩ ndaina rĩrĩa ndarĩhirwo mbeca icio ndaigire ndikaina rĩngĩ rĩu koguo andũ arĩa mainaga kĩrabu we respect you na wamahe wĩra ũkamarĩha niĩ ndarĩkia in the meantime ndĩrenda gũkũnengera mbeca ngiri 10 we hũre *675# ũthake cheza sita harĩa wĩkĩre gatagatĩ ga namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũcokere we wĩkĩre mbeca ciaku gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob wĩkĩre pin yaku maũndũ maku magĩre kanda yaku makũrĩa Kamahũa twĩ nayo haha na aretha mũndũ wĩtagwo Irene Jerry Mwangi no ũcio harĩwe my mom ntuma na mũirĩtu mwacemania nake hau onake aretha mamu wao na it's a very sad story orire 2010 na orire na kana cousin ka mũirĩtu ũcio magĩthiĩ na matirĩ monekana nginya ũmũthĩ ũyũ we nĩ wonete mamu wanyu ũyũ nĩ amuone tondũ makĩũrire 2010 we mamu wanyu orire last year 2022 January mweri 22 January mweri 3 orire nĩkĩ gwathire okay my mom nĩ arĩ gathĩni kuma my dad akuarĩ tondũ baba akuire 2020 na andũ acio nĩ magĩtũranĩtie mĩaka mĩingĩ rĩu ĩkoragwo ĩhana support system ĩmwe yahora mwena ũyũ ũngĩ ũkahana ta wambĩrĩria kũhotoma koguo baba wanyu akua 2020 mamu wanyu akĩambĩrĩria kũnyitwo nĩ gathĩna ka meciria although mũkĩaria nake rĩ ndũngiuga handũ no nĩ athiaga rĩu akarũga hanini ũkaigua nĩora hanini rĩu nĩ tondũ andũ acio maikaranĩtie mĩaka ĩyo yothe rĩ ĩkoragwo ĩhana tarĩ nĩ ta ũrĩa wonaga ngari ĩna magũrũ mana ĩngĩrutwo kũmwe no ĩrĩrehe thĩna kana mũithikiri ũrute kũgũrũ kũmwe ndũngĩthiĩ kana mũithikiri unĩke itanga rĩmwe ndũngĩthiĩ koguo rĩu kũhũrwara gwake koimanĩrie na mũthenya wanyu kũhurũka twĩciragia kĩomanĩrie na hau tondũ mbere ĩyo ndarĩ na thĩna ũcio arabu anora maita maingĩ ngĩmuonaga ndagĩte maita ta matano orĩte ngĩmuonaga na ũndũ ũrĩa ngwenda gũkũmĩria nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkũmuona na sawa harĩa arĩ Ngai nĩ amũgitĩrĩte rĩu nĩ ihoya ritũ kana tiguo nĩkiuga amen rĩu wĩna mbica yake mbica ya mũtumia ũrĩa tũretha etagwo Irene Jerry Mwangi na no nyende ĩharũrũke we mũndũ wa kũrĩa TV-inĩ harũrũkia mbica ya Irene Jerry
niguo tukorwo tukimuona no ukite Saturday ndari guko Saturday pole sana ni ura gwathire kwarithio maine kana matikaine ukiro maheo ngiri maikare thi nitugigikara thi na poleni sana muthe turathie nginya thaa 3 okay tondu na ni thaa 2 muthondo na ndarika ni thaa 2 we aya riu ndenda tuharurukirio mbica iyo niguo twaranirie na Irene Jerry Mwangi na mundu gwitwo no ngari nake ni akorwo akinya na ngacibu njaru ciothe. Thank you so much. Aya ni amagura ici Tiffany na Maina K. Thank you. God bless you. Maina K bushire haria na endagia nginya ni urwaria higo ya ng'ombe we higo ya ng'ombe icoke igakarangwo na firifiri uria we na ngacibu andu no meciria we njanjo ni maithori choma sufuria iyo mundu nayo riu wendaga ukaria wigireire gabinda haha ni maithori. Anyway, Maina K bushire ni turoka haria bypass haha marurui riu ri muthuri uyu aretha mamu wao Irene Jerry na ni njui Ngai ni aguteithia na nikio njugaga na ni ndiraheanite go ahead roiga mundu wothe ukuona mundu uronania tayatete raini hanini hurirwo mbica icio na njirwo kuria mari na undu wa kumakania ni ati ni hotete kunyitithania andu maigana ona tutari mitambo-ini ona mundu gwitwo mheshimiwa no ngari ona he umwe arathite kugira ira na ni njui mamu wanyu tukumuona mbica ni aharurukio mso mbica no nyende iharurukio ya mutumia ucio gwitwo Irene Jerry Mwangi niguo tumuone sana yake iha wewe wakaigana ni wa mwico wa gatano wena weke hingana ni koragwo na connection nene muno na aciari na hamwe na mamu wao riu ri ni family ni uramerite ni ureka gwetha mamu ni ndiramerite na Saturday ngi no mamenya ndari guko no mamenyaga ndita waririe mamu wanyu na mundu uria ungikorwo oe mamu wanyu onete mamu wanyu na ni ndita mbica yuke niguo tumenyana no gucoka ndime post thiini wa Facebook man nyari original ndita waririe mamu wanyu na mundu wothe ungikorwo ringi onete mutumia ta ucio okay mami ni turagwethana ni tugiikite muno ihinda-ini inene tondu kuma riria wathire family ni yaire na kiagago koguo ni turagubatara gukena mucii aiko he mundu wa kuhiteirie no utwohere waririe riri aiko he mundu camanitie na mutumia ta ucio andu a wendi mwega matoigire matwire na matoigire ni tukugira aiko he mundu camanitie na Irene Jerry Mwangi mutumia yo mukuhi muiru ena gathina kanini ka meciria no atoigire wega no tukene no tutike wa kumugira muno oragira rutiria cia mwena ya kabiti guthie guo na makuta na guthie moya yoko kaigirire ano ora ndimuruta ruti icio koguo ne wero rutite owe maita maigana ona ana ora maita ta matano ngimuona ne njui ne ruo ruigi no ne njui Ngai ni agucoka tuteithie ni tukuona mutumia ucio in good shape tukuhoya Ngai akorwo onyetwo ni andu a wendi mwega era yomie muthuri na ne njui ni tukuona mukuru era weguo kwore githi ndo ni kuri Ngai riu ona ni Ngai ari ukwareria Ngai ni aiguaga ne haha na tumwaragiria tondu ni murata witu umwire Ngai we ni wewe kuria mami ari ndahoya muthenya wa muthe ndoka guku tumuone oguo tu mwire Ngai tamambiriria Ngai ndahoya tondu ni we mami kuria ari ndahoya muthenya wa muthe tondu gukoma nyari atuika wa kumumiria na nitugukena thiini wa ritwa ria Jesu amen oguo kiriguo tugwika ni ona riu ngugigwitira riboti njega na ni ngoka mucii niguo tugie na uhoro wigie gucokeria Ngai ngatho na tuhoe ni undu wa maundu mega ndenda uthie wiyumiriirie roguo na ugie na witikio utikio ndinaguo ni njui ari eso tondu ona riria oraga ndimukorago kwa mundu mucikarite riu ri na ni ngwihoya wathi wacemania na andu ta acio na andu aitu ni andu ega muno ni mathia makanyita mundu ta ucio geni na no nyende mbica icio citumwo agikorwo hena mundu unyitete ogeni kana muonete na mutiramenya andu thie thiini wa Facebook man nyari original fan page ino yatwarutire ni tondu wa wira ucio undumire all right thank you mukumana na ugali wiyumiririe roguo mujesu githitiguo kaide mwire maundu ni maingi ugikona reithoriria mundu rume rigiiteka na no maithori ma mundu rume no ngari ndakwirire makoragwo ndira niguo na manindaga
bobo ina hinya muno magikahurwo moke guku kiria ko Juma ni ndomete oguo kuma no Ngai ndetaga na no andi chonjo maithori ma mundu makoragwo no aha njira-ine na heka mukiha kamambatagia na nikendaga pressure nene muno no ngikona mundu no gamenuga ngikona mundu me ati arari na ni wendo ni maheni ni kakara ati arari ati ni wendo that's a lie ni maheni haya George Kagima Ngai akurathime na gwike wega we wi haria na ugeithirie nyina wa Wangari thank you Evans P thank you haya na riu tuthiite ro wega aigua mso hau wi chonjo riu mso no amea no gacoka tuike riu ningi mundu munene muno ningi riu ningi thiini wa memerekia ini hau wi chonjo hau ni hega mucogwa ndagukwira atiriri tondu urio kairitu kanini karia turarera no tikwenda ukahigicika maithori marume moimaga na haha ndira-ini na mahuragwo ni mbobo mangigoka matuike ni mekumira haha either ni Ngai umugonetie tondu Ngai ni anyitaga mundu akahihinya mundu niguo kana ndira ukuhe scenario ingituma mundu rumiarire nyina akuite kuhuruka kana ringi uhoro wigie mwana wake kana ringi atunyitwo mbia nyingi no gikaigua ati mundu rume ati ni ararira ati ni wendo mau ni maheni na ni mareraga ni kuri mareta riu ni hari ungi wirira kurira kehurithagia uguo na ahenagia mwiritu ucio ni enda kumutwara Ruraya na akarira muno akamuria Ngai ati mamu anyu agikua mugitigirwo thina na ni maheni endaga o tu kuhituka na muiki ucio na yarikie maundu make acoka agithie riu ngikona mundu rume akirira maundu macio arume matiriraga oro uguo ngikona mundu rume aigatirira ni wendo that's a scam matiriraga tondu maithori na ti kwenda uguo niguo tubangitwo katigwo mutungatiri ni horo wa ma geti horo wa ma no we tondu we mutungatiri ni wonaga arume makirira me nyumba-ini ya Ngai ahutitio ni Ngai ehutia ria Ngai ni inene muco ni horo ni ritumaga riu we witagwo mutungatiri ni njito Pastor Mase nyumite itura ria Kirinyaga itura ria Sagana na ni mbere ona ngiritia hau ngwire ati ni hoyagira gipindi giki muno na Satan ni tuigwire ruo ruingi muno tona ati wira ucio wothe takwe wahingicana tukimuhoera muno na tukira Ngai nekio ndu utikana thukiria ingi matondu ni muteithagia ngoro nyingi na mugateithia andu ingi muno maninyari mwina nongari thank you na Ngai witoro murathima amen inawe wothe wahoire riu akina Elena Gacomo kila mundu we urathimo ni Ngai amen riu ri mundu ugwitwo mwina mwanake witagwo atia twina mwanake witagwo Martin Martin yo Martin Mugambi na riu ri Mugai wa mwonanire nake ri nie njuge maninyani ndi atungatiri ara monekaga thina-ini wa andu ingi na rira Martin okire akingora kigongona-ini ndari mahoya kirima angora ni ndugire aria twahoya na mongiuga ni ahinguriro aingire tu ni security mahinda maria atonyire akinjira ni amaka muno tondu kuria guothe athiaga erago ni wa ngoma mahinda maria ni ngimwira wendo wa ngoma na we mwana mwega ngwenda undaririe thina waku angorire kanitha-ini akinjira mamu wao ni akuire noragiro ni ithe oniro ni andu ruci-ini akionga mamu wao mukuo ngikimwira Martin tiga kumaka he mundu tuine nake gwa kameme ni tutioine na mundu ona umwe no he mundu ngugerio na tungikinyira andu amame ngoro njega mateithagia andu ingi maguteithie Martin nikio twi haha riu ri Martin koguo nyina oragirwo ni ithe ni Martin ni ari na mwana ungi
Martin nĩ marĩ na ciana ingĩ na nĩ mũndũ ingĩenda ahote gũtarĩria we mwene tondũ nĩ oĩ karũgano kau wega ona kũngĩra. Martin, Yes. Wacu ndaheo nĩ mũtungatĩri nĩguo kware. Nĩguo kũrĩ. Rĩu we ũkũrĩire kũ? Ndakũrĩire children's home ya Kĩanyaga na Mũrang'a. Kĩanyaga na Mũrang'a. Rĩu nĩ mwatwarirwo hamwe na ciana cianyu kana nĩ mwaseparĩtirwo? Amũragĩra mjini wa Sagana rĩ, twarĩ anini mũno. Akĩrĩ niĩ ona ndiũĩ mami ahanaga atĩa. Amũraga ithuĩ twekorire children's home ya Kĩanyaga. And tũgĩikara mũno twathire ku children's home rĩ, twarĩ ithuothe. Tũrĩ twĩna hena sister yakwa. Koguo acio nĩ wakũrũ? Nĩ wakũrũ nini mũnini. Haya, sister ĩmwe ĩtagwo atĩa? Etagwo Catherine Wairimu. Catherine Wairimu. Wairimu. Haya, ũcio ũngĩ? James Mwangi. James Mwangi. Mwangi. Ũcio ũngĩ? Martin nini. Rĩu we nĩwe wĩtagwo Martin Mugambi. Martin Mugambi. Rĩu aya mũtiacokire gũkonana nao rĩngĩ? Aya tũkiuma children's home ũrĩa watũcokire na gũkũsagana rĩ, augaga atĩ we arĩ sister ya baba ũcio ũragĩte mami. Tondũ baba nĩ ohirwo na agĩkuĩra njera nĩguo kwĩragwo oraga mũtumia wake. Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo James Mungai nĩguo twĩragwo. James Mungai. Mungai. Akuĩrĩire njera. Rĩu sister ĩno ya baba wanyu rĩ, etagwo atĩa? Etagwo Joyce Wanjiku. Joyce Wanjiku. Kwao kwarĩ kũ? Kwao na gũkũ Gaturi ka Mũrang'a. Gaturi? Koguo baba wanyu oimĩte Gaturi? Aumĩte naku. Gaturi? Oho. Mami wanyu nake oimĩte kũ? Eragwo oimĩte Meru. Meru? Ĩrĩa tũtũmenyaga nĩ ha. Meru ĩrĩa mũtoĩ? Rĩu kĩndũ kĩa mbere tũretha nĩ sister yaku Catherine Wairimu, James na brother yaku James Mwangi. Ona andũ aya gũkũ gwa family ya baba wanyu rĩ, tũkĩmenye nĩa. Kũrĩa mamu wanyu oimĩte rĩ, tũkĩmenye nake oimĩte kũ. Githĩ tiguo? Arĩ Mũmĩrũ kana nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa gĩthiaga Meru? Arĩ Mũmĩrũ. Alright. Rĩu we rĩ, tondũ ndaigua wetwo James Mungai. Ndĩtwo Martin. Martin Mugambi. Koguo we nĩ ũhũthũ watuĩtwo baba wa mami kũrĩa Meru. Hau nĩ haraingĩrana. Alright. Ndĩrenda kwaria na andũ a kũrĩa Gaturi agĩkorwo nĩ mwarĩ na mwanake wetagwo James Mungai, ũrĩa wahikĩtie mũndũ gwĩtwo Paulina Kaimuri. Pauline Kaimuri. From Meru. Harĩa tũtwarĩ Meru nĩku. Agĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ ta ũcio family ta ĩyo, ciana ciake rĩu harĩ mwana wĩtagwo Mugambi egũkũ, Martin Mugambi. Nĩ arĩ na ciana Catherine Wairimu na James Mwangi. Nĩ rĩu angĩkorwo nĩ mũrateigua andũ a Gaturi, njarĩriai. Haya, angĩkorwo Catherine Wairimu nĩ ũratũigua we rĩu wĩ mũtumia mũgima na James Mwangi, mwaciarĩtwo nĩ Pauline Kaimuri na mũndũ ũgwĩtwo James Mungai, nĩ inyuĩ tũretha. Twĩ gũkũ kwa njanjo na nĩ njũĩ nĩ mũkuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na we kũrĩkia kũingĩra gũkũ nĩ njĩtĩkĩtie tondũ Ngai nake akoragwo kũndũ guothe na gĩikaro gĩkĩ. Ngetĩkia atĩ Ngai nĩ agũtũma mwanake ũyũ o nĩ andũ ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ mũingĩra gũkwĩra mwanake, maũndũ macio mahĩtũkĩte rĩu matikanakuohe. Wambĩrĩrie kũrora mbere. Twathoma maandĩko thĩinĩ wa atũmwo maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, wega wake nĩ ũkinyagĩra andũ othe. We no ũguo wĩikaire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ harĩ hĩndĩ tũgagũkora handũ wĩikarĩte andũ makarigwo nũ nĩ Mũgambi rĩ kana ti Mũgambi. Nĩ njaragia na andũ na nĩ njũĩ nĩ tũrĩgia na ihinda rĩa kũmemerekia ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo gĩtwa nĩ ndũ icio ũranyandĩkĩra ndũnjĩre. We rĩa mũrioro ũguo njenga. Haya thakangaga hau na ndũkehake gĩko. Ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hĩndĩ Ngai athiaga akarora ciana ũguo agacioya tondũ nĩwe mwene hinya wothe na ndoragia kamĩtĩ kĩũria. Nĩguo ma. Akoiga ndĩrenda kwambararia kamũndũ gaka. Ũguo Ngai ekire akĩndora akiuga ndĩrenda kwambararia kamũndũ gaka Njeri wa Gĩcea. Agĩkoya
na gutire mundu oririe kana mundu wa gwitu tondu ringi nginya andu no morio moiga acio tiga nake ngai akambararia mwanake ta uyu twakurathira rucini rwa umuthi ati ngai ni agucoka ri kwambararia na njira nene muno riu weri ndenda riu mutungatiri akunengera mwanake o kanya ariria andu ao na to kwaria araria mugambo uyu urekirwo mururumo ni ngai amen weke kindu gitagwo ko amplify githe nduhunjagia na amplify waragia kamugambo kanini no akowe na amplifier na speaker ukariria kiharo kigimo kihunjia crusade uguo naguo hinya wa ngai wikaga ndera waririe andu anyu mundu gwitwo Catherine Wairimu James Mwangi na andu aria riu uria gwiciria andu anyu okay ndera we introduce uge ni njitagwo Martin Mugambi Mungai na nindirahoya Catherine Wairimu James Mwangi na andu othe aria maciranirwo na kina Paulina mwitikire kumira muke gukwa njanjo tuonane tuhote kuyaka ta family imwe tuthi na mbere twi hamwe thank you ndenda waririe riri Catherine Wairimu na James Mwangi mere inyu twacianirwo na nyina twari children's home Catherine Wairimu James Mwangi ndakuhoya mwera twakoragwo na inyu kure Kyanyaga children's home turite mathina hamwe tukaga ginya ciari ugu twagire itikirai kumira muke tunyitane tuthondeke muci witu o ugu turi na ngai ni guturathima ni wanyu Martin Mugambi na iwe kande ura ina mugambo mwega wa kumemerekia maui ni na ugicoka ningi ugatuika ningi muhunjia ngai ndateagira andu mauthe ko ni gitoero wikaire haha amen gitoero he mundu wa murorete uguo kona no amubundithie wa gutegaga huko na akambiriria irathi na irathi cia kuregatega huko ti ati ni kirathi mathi kuigira ni kurumirira muthuri ucio na guthie kwa baitati no umuthi ndategaga huko atiguo gitoero na andu acio ningi ni makoragwo ni undu uria ringi kumagarire agakunyita ri kweria kuonania guku muthi kwa nyina wa Kamau no yo wathia kuonania kwa nyina wa Mwangi oguo agikorwo ngai anambararia andu aria othe nie njui niguo ma ngai no ambararia mwanake uyu mutungatiri ithe ni twanjia wira niguo na hindi ya tugukwira ningi urehe mundu uyu ri ni njui ngai ndagakuma niguo indo cia kuhuthira cia kurehe mwanake uyu na riu kiri kira gwika omente mwana uyu niguo ni tondu ngai he no ndu arenda gwika na mwana uyu no riu ri ni we ni bia kuhuthira kanitha wanyu witagwo atia kanitha witu witagwo KGMS ukoragwo wisagana haria ka muthanga na wandikitwo mabati-ini iguru ni wonekaga ni mundu wothe KGMS we ni senior pastor riu andu a kanitha wa KGMS ni mwageithio haria musagana ha muthanga ka muthanga we agikorwo wirie yo niguo muthenya wa rucio no tucemanie githomo kuu niguo gakorwo gicikiire niguo uke mucemanie na ngai waku ni waku ti ati mugacemania na mutungatiri niguo mucemanie na ngai waku mutungatiri gwenda mwambe muthie niguo na ni tuguikara tukiaranagiria na ni ndoiga murathimo na ngai aturie tabarira eno netikanagie memenyi na gutikanagie mundu gatuika muigua ma wiri-ini uyu ni ugo no gundingitiga ndoiga glory amen hallelujah thank you riu ri we mundu gwitwo Mugambi uri ikaraga ukigambaga maundu maria mega niguo ma twe hamwe we ndukagamba ni tondu wa ruo uri gambaga ni gukena amen na tondu he andu marakuhoera ri othe maratuthikiriria ri muturire wa ni ndu ingenda wike ni utuike mundu mwathiki na mwinyihia niguo tondu nyoni itari guoya ndigurukaga niguo na njoke njugie atiriri mani nyari mwanake uyu manginya ha guikara ndarari arakoma handu kaganda-ini ngimoya aranjira gukuria thie wira aronekaga muguruki ndingihoya tu nitwendete gaceri muno women rep witu muno na nitwendete ona senator witu Murango mai korwo no monere undu mangiteithia mwanake uyu ni mundu muthomu na riu ni ndimwira athambagie kanitha kana atuhunjagie nake form 4 nginya form 4 riu mundu gwitwo gaceri women rep wa kuria Kirinyaga county ungiona kaundu mwana uyu angika riu ngumariria muno ona Murango senator gutinda ngumathumbura muthi
kuri mundu gwitwo governor twendete wa iguru madam wa iguru her excellency yes he mwanake ona ungimuhe gabarua kuu gakuhataga kwegari kana kurihia parking mwanake wakiri sawa nie ningumurugamirira ni ati haria ngiendiko no ndugameta muciari wake kamwirie andu ao monekete riu atugwika ri tono watiga ndeto ri akiri kwanjia na ni ndakena ngai amurathime ngai arathime kameme neno tabarira ngai amitheri amen riu na warathimithia gitoero niwe gitoero arathimo neko maundu manene ta mwire uguo ta muigire uguo ri bas ona kamso ona ngugi witu ni ore jathara chance ya kuvunjia no nginya uri vunjia aba ndemerekire nyaga ndikurenga ni thank you aya thank you so much ero tabarira ya jaja na tuthiite oro wega na riu ucio ni mundu gwitwo mugambi magukite na pastor wa kuria KGMS na agikorwo hena mundu wina ndeto egie Mwangi no twende kumenya uhoro wigie Mwangi. Haya, Finance Properties Limited aya mena brought is ya 50 by 100 kuria mwena wa Gilgil kuria kundu gwitwo Eburu ni kundu kwega kwina mai na thitima na ni kundu security iguru no menye guku ni gukura just imagine tondu guku brought hindi ingi ni uri miaga na 250 aya in fact siuma magana mathatu riu marakwenderia 250 uraigira deposit ya 120 icio ingi uri hagi oroka hora na waigirira ukaheo mburi ungigura cash ni thutha goko uri kwina mai na thitima ni ndai kwira tahura na beno 0709 504 ati doiga atia 0709 504 wafia hana ni CNM building first floor room 16 ha Kihuguro na ikuru ni haria Belpa House Kenyatta Avenue riu ni kwari ngari etagwo 504 mundu gwitwo Ngugi Peugeot kana etagwo Pujo no riu tumiutaga Peugeot no yagiru ni kugwetwo na Pujo ni Faraja ngari yo mundu ria wari nayo ucio makire Dynasty na yari ngari mwaki muno na hindi yo nicio ciahuthagirwo nginya ni Flying Squad riu iria cia metagwo Patrick Show na ni kwari na cietagwo Nyeri Matuini ciari Pujo station wagon Nyeri ukinya Nyeri we ni Matuini ni hari ningi cietagwo Wepesi mahema yanko wetagwo Gituro wa Jambi ni atwarithagia ngari icio cia Wepesi cia thia Nakuru Eldoret kana Nairobi Eldoret ngari yo ni yari na hinya special ni ahota kuguthuka na matawa mayo ni monaga muno wega muno na suspension ya yari chonjo no bikafu yari ini tondu yari na kindu gitagwo chassis wa kuithia mirigo ni athia eke ekahana ta ihure mucamio na thutha koguo riu we ugwika ukuhura 0709504504 joke ngoririkanie ndenda kuhurira andu a bia oro riu cheza sita urahura *675# riu ugacoka ugacagura namba ciaku cia munyaka 6 ugacoka hari ha amount ugekira gatagati ga 20 bob nginya 1000 ugacoka riu we maundu maku riu magaikara makiri chonjo tondu kiria waigira gikuhurwo maita na maita 5,000 riu ndirenda kwambiriria nyambe hurire mundu umwe thimu nyambe ona akeigue wega ni tondu wake ni tondu riu ni egukorwo ndenda hurire mundu gwitwo Catherine wa Macharia Catherine wa Macharia we wina bia riu na ndona yandikite ciru nyanya ni turu kora i maundu maingi muno we mwega uyu ni maniari urakuhurira kuma kwa Jajo we mwega ringi riu ni wamenya no urakuhurira tondu ndaigua nga nduramenya riu ri ni uguthakite cheza sita maita maigana maingi riu ri he mbeca wamukiire 10,000 kana ni hindi irenda gutumwo no ndorire thimu yaku no hota kurora utarengete kana ni gaturururu sani ganda kanini nino ya tachi koguo no nginya wambe uhorie alright ni he mbeca urekirirwo 10,000 na ciaga gwikirwo unjite ng'ang'a wakiguta
wĩtangaga ndĩraigua ũcainĩ ndaigua nĩ manĩniĩ rĩu we 10,000 we ũmumunyage oro mdogo mdogo thengiũ nĩndakena mũno wĩkũ na mũrathimwo nĩ wĩra ũcio mũrutaga niĩ ndĩ Naroko ũgeithia andũ a kũndũ gwĩtagwo Ndũrĩrĩ nĩngũmageithia no niĩ njikaraga handũ hetagwo Osagole. Haya, thank you so much. 10,000 nĩ ciaku. Thank you. Cioka ũnyandĩkĩre ka message na namba ĩyo. Thengio nĩngũkwandĩkĩra. Alright. Ucio ena ciringi 10,000 wendenda ũhũre *675# maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Rĩu rĩ, habari ya wewe? Nzuri sana. Wewe unaitwa nani? Naitwa Sharon Wangeshi Maina. Sharon Wangeshi Maina. Yeah. Rĩu rĩ, kuma kũ? Nimetoka Murang'a but currently naishi Kibra. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo Murang'a. Yes. Ũikarĩte Murang'a nginya rĩ? Nilianza course from nikiwa standard 5. Nĩguo waimire? Nilianza huko since standard 5. Kũ Kibra? Murang'a? Yeah. Ũikarĩte miaka igana? Hadi nimalize form 4. Na rĩu rĩ to nĩ ũgũikarangĩte Murang'a rĩ ũrakĩherithia nĩ kĩndinde ngĩaria Gĩthweri gũtangĩaria Gĩkũyũ kwa sababu yangu sita explain vizuri. Huyu uta explain vizuri. Sawa kireke herithike tu ndagĩtĩkĩra. Rĩu rĩ Sharon ũretha ũ? Natafuta familia yetu saidi ya kina mama. Yeah. Mamu wanyu etagwo atĩa? Mamangu alikuwa anaitwa Mary Mora. Mary Mora? Yes. Mary Mora. Yeah. Mora ũyũ rĩ nĩ wagĩthii? Yeah. Haya, baba wanyu nake etagwo atĩa? Babangu anaitwa Stanil Maina Irungu. Yes. Mamu wanyu nĩ kĩekire? Mamangu alipass ni tukua wadogo, nilikuwa standard 5 ndo alipasingi. So ameishi pole. Yeah. So ameishi kunisumbua for a very long time. As in ameishi kunitokeleza in a form of a ghost na muona ni yeye huyu. Okay. Yeah. Sasa words zake nikimkuta ananiambianga mtaishi kusumbuka hadi time mtajua penye nilizikiwa. Ananiambianga nikimquote mtaishi kuteseka hadi time mtajua penye nilizikiwa. Hadi wakati nyinyi mtajua? Yeah. Todo athikirwo kũ? Mimi siwezi jua juu tukuendanga. Baba wanyu nĩ athire? Ndathire. Kama hitanĩtie na mamu wanyu? Sielewangi. Yeah. Mbuyu wako? Yako. Anaishi wapi? Bangu sijuangi. Lakini nikisikia tukiongea na yeye nasikianga anaishingi Huruma. Huruma? Yeah. Na sasa yule mdogo kwenu ni nani? Ni sister yangu anaitwa Michelle Kerubo. Michelle anaishi wapi? Michelle anaishi na shushu Murang'a. Murang'a? Yes. Ni msichana mkubwa ama? Ako form 2. Ako form 2? Yeah. Baba wanyu nĩ ainukaga? Digemenya. As in rĩu we nawe Kĩbĩra wĩikaraga atĩa? Nakanga na mother figure inside ndo saini kwa. Sorry? Atedo? Nakanga na mother figure. Yeah. Mother figure? Okay. Haya. Sasa huyu mother figure huyu alikuwa best ya mzae ama alikuwa ni bibi ya baba mkubwa? Okay. Rĩu gaka ile tugetwa mũthoni no gũthekerera kana kaitara nyitithania mũthoni ndi yake mũkũrũ ũguo. Rĩu rĩ bibi ya baba mkubwa koguo aya nĩ amwena wa baba wanyu nĩtiguo? Rĩu baba mamu wanyu kũrĩa athikirwo rĩ ndũĩ? Ni sijui. Okay, kwa ilikuwa wapi? Kisi wapi? Time tulikuanga wadogo, tulikuanga tunaenda, nilikuanga nasikia akisema tuwekewe Kipkelion, katown kanaitwa, as in ka village kanaitwa Magunia. Magunia? Yeah. Kwa unikuwa mwathiaga gĩcagi? Kwa ndo tulikuanga tunaenda. Na nĩguo kombora makomborete kana kwari muciĩ kwao? Siwezi elewa. Na sasa huko ndio shosho alikuwa? Kipkelion? Yeah. Itikie mzone thiete muno nginya Kipkelion ni twagithia kwendia nguo. Nimwe tukerwo mathikaine maheo ngiri maikare thi. Mbure kwa ira mutingĩendia. Aya, watu wa Kipkelion kuna mama aliaga. Alikuwa anaitwa Mary Mora.
Mary Mora alikuwa ameolewa na jamaa Mkikuyu, alikuwa anaitwa nani? Stanley Maina Irungu. Stanley Maina Irungu. Na sasa aliacha watoto, kuna Wangeshi Maina, Sharon Wangeshi, na kuna Michelle Kerubo. Na nani mwingine? Amko tu hivyo. Sasa tuko hivyo. Haya. Sasa Wangeshi ako hapa anatafuta hiyo familia. Mahali huyu mama alizikwa. Huyu mtoto huwa mama yake anamtokezea kwa ndoto. Mary Mora akamwambia ataishi kusumbuka mpaka wakati hawa watoto watajua mahali alizikwa. Nataka uongee na watu wa familia yao. Shosho alikuwa anaitwa nani? Ama ni nani? Kerubo alikuwa anaitwa Teresia Kwamboka. Aya leo tuthie nyamwe wengi mundu Teresia Kwamboka. Nataka uongee na Teresia Kwamboka, familia Teresia Kwamboka wote, uwaongeleshe, uambie wewe ni mtoto wa Mary Mora na mnawatafuta. Si ndio? Aya. Shosho Teresia Kwamboka, ni mimi Sharon Wangeshi na mtoto wa Mary Mora. Nimeishi kuwatafuta na naweza penda tupatane na nyinyi ndio at least nione kama maisha yangu itaenda sawa. Mama ameishi kuniambia ati tutaishi kutumbuka hadi time tutajua penye alizikiwa. So please, penye mko naweza penda tupatane na nyinyi. Hebu nikuulize, Joshi, sijaelewa vizuri. Nuna gari twale kiale ne to inere ukinya leo. Ni toko ina muno. Leo to ina meini detiguo. Aya. Wewe amesema ati akitokea kwa ndoto anakuambia mtateseka ama yeye atateseka. Si kwa ndoto, ni real ghost form Aje sasa kama umelala. Sometimes nikuwa peke yangu, nikipitia sana tuseme juu mimi nimeishi kuandikwa kazi. Na nikiandikwa kazi naona nafanya mwezi moja ya pili na nyang'anywa. Sasa nikiwa peke yangu hapo hivyo najiulizanga maswali sana, muonanga that time. Ananiambia ati nilisema mtaishi kusumbuka hadi time mtajua penye nilizikiwa. Na mudogo wetu we Wangeshi ndole wanywa fagi. Kwa hiyo tifagi mudo andaka hata na si stories za jaba. Anakutokezea. Anasema nyinyi mtateseka. Tutaishi kusumbuka. Mimi nataka uinue mkono wako. Nataka ubonge na Mungu. Umwambie wewe hutateseka katika jina la Yesu. Si ndio? Na pia mtaona mama. Mahali mama alizikwa mtapata familia yao. Mimi nataka ukansel hiyo maneno, kwa maana huo si mama yako. Hiyo ni mapepo machafu yanakuja kukushtua, wewe kuambia wewe utateseka. Wewe unataka kuteseka kweli? Sasa nataka uambie Mungu katika jina la Yesu, mimi maisha yangu sitateseka. Sema hivi. Mungu katika jina la Yesu, maisha yangu sitateseka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na Mungu utanielekeza mahali familia yetu iko. Na Mungu utanielekeza mahali familia yetu iko. Amen. Sasa hiyo mapepo haitakuwa inakutokezea, lakini sisi tutafanya kazi, utajua mahali wako, si ndio? Kwa maana kuteseka si poa, kunyang'anywa. Uko na boyfriend? Na ushaipata? Stakangi, sasa nataka tu kusomesha sister. Lakini wale sasa ushaikuwa nao, sasa kazi yao ni kutesa tu. Si nangi wakiwa na bado sijapata. Bado na Mungu atanipa. Siku yangu ikifika Mungu atanipatia mwenye natafuta. Aya, deda murumanire na nugari. Nugari ya ni andu aria tukuiga mahoya-ini muno. Mundu gwitwo Muthoni, eta Wangeshi. Deda ume. Sawa. Ile kwa hivyo wewe simu yako ikae on, tutakuwa tutakuita. Sawa. All right. Nugari ni ukundehera andu acio angi. Na inyuĩ mũratũthikĩrĩria na nĩnjũĩ mwĩkuo meho. Na nĩnjũĩ nĩ mũratũthikĩrĩria mwana to nĩ ekwenda kũhoerwo tondu kumagĩrĩrwo nĩ ghost. Na uyu ajira ndanyua kiubuthuki, ndanyua kianuki, ndari ya mira, koguo si stories za jamba. Uguo niguo kuhana. No riu nyambe ngurithikania ona ni ndirakuhe stories cia jamba. Rera ukwira ati kwina mbia. Tariu mugithiria muhurira thimu tareke ndore kana ni nyandikire ka message kana atumirwo mbia. Riu wendete we gugutuma gwa cheta sita urahura *675# umirire anajira thanks zimefika. Pesa ciake ni ciakinya. All right. When I went to hold *675# urumirire makinya
wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatakati ka 1 nginya 6 amount wikire gatakati ka 20 nginya 1000 ucoke riu we wikire pin yaku wathaka makiria ma maita 3 nie ndirakuhe 10,000 icio ingĩ we ũkũgĩa cia ciringi 100 magana merĩ icio we ũgwĩkĩrwo thimũ-inĩ yaku direct. Alright, oho njoke ngũnengere broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Finels Properties. Namba cio cia thimũ ndĩrenda gũkũnengera ũgũre mũgũnda kũrĩa Eburu kũrĩa Girigiri. 50 by 100 nĩ 250. Ũraigĩrĩra deposit ya 120 icio ingĩ ũrĩhagio kahora na nĩ ũkumagario na mbũri me hũra namba 0709 504 0709 504 na rĩu karũgano kau ka mũgũnda gathirĩra hau rĩu ndenda we ũhũre nguo ũhũre namba icio ti kũhũra nguo no agĩkorwo mũciĩ nĩ ũkĩhũra nguo ndamera mahũre nguo mũndũ gwĩtwo Mũthoni cũcũ wĩha haha rĩu rĩ wĩ mwega kwega biũ nĩ warĩire mũcere wa nyama ĩni rĩu rĩ ũkĩngeithie ndakwĩrire Saturday no tũkonana twakĩonana mũtungatĩri wĩ mwega ndĩ mwega mũno mũtumia wa mũtungatĩri wĩ mwega ndĩ mwega ta makane mũrutaga wĩra mwega nĩ Ngai na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe twĩre ndĩmwĩre kana ndige twĩre tu ndĩmwĩre ĩni nĩwe inyuĩ mũkũrathimwo mũno amen nginya rũciaro rwanyu rwakaigana kana ciana cianyu ingĩgathiĩ nginya kũndũ matoe andũ nĩ makamũkagĩrwo nĩ makonagio wega na ũtugi mangĩgathiĩ Rũraya kana nĩ harĩ mathiĩte nĩmareharĩria nona ĩtakũmenya nĩ mareharĩria mũirĩtu witũ nĩ agathiĩ tarĩki 26 Rũraya rũrĩkũ Denmark ndũkĩreke ndathe oro nona ĩtakũmenyaga angĩgathiĩ Denmark nĩ akamũkĩrwo nĩ tondũ nĩ mwahandire mbeũ na ndakona thĩna akonio wega wa Ngai in Jesus name rĩu cũcũ rĩu rĩ atĩ ta njĩra atĩrĩrĩ we waciarĩirwo kũ Nyeri Nyeri nĩkĩo ndaumĩte Nyeri mwena ũrĩkũ wa Karatina koguo we korwo ũikaraga Nyeri mũmbunge waku hĩndĩ ĩyo ĩngĩ angĩarĩ Rigathĩ wa Gachagua au nĩ agĩtuĩkire deputy president rĩu mũmbunge waku wĩtagwo atĩa kwerwo wĩho we wĩho we rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ maragĩtũigua twĩna Joshua wakwa na rĩu rĩ mũtumia mwanjĩrie na mĩaka ta igana ena igana na kĩndũ na nĩ wona sawa na rĩu rĩ magego to no mũtu makiumĩte nĩkĩo matina thĩna mau matina na thĩna angĩkorwo nĩ ũhotaga kũrĩa mũcere wa nyama ndĩaga biũ no ihĩndĩ ũtathogonaga rĩu ndikĩhota rĩu rĩ mwaciaranĩirwo naũ mũirĩtu ũrĩa ndakĩrĩ ũrĩa haha gwetagwo ũmwe etagwo Wainuku na ũrĩa ũngĩ etagwo Thũgũri Wainuku na Thũgũri ta njĩra atĩrĩrĩ nũ warĩ mũkũrũ we nĩwe mũkũrũ kũrĩ o nĩniĩ mũkũrũ nĩwe mũkũrũ rĩu mworanĩirwo kũ mworanĩirwo kũ kũranĩrwo atĩa kana ũmerĩgarĩ kana tũtiĩrĩgaine na mworanĩirwo kũ kana mwatiganire rĩ nĩ tene tũhetwo wĩyathi rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Kenyatta wathanaga nĩ Kenyatta wathanaga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ mwathuranĩte ona rĩmwe tũtiathuranĩte koguo ngwĩciria nĩ mĩaka ĩyo ya mbere nĩ mĩaka ya mbere na rĩu rĩ we mworanĩirwo Nyeri ndekire ũguo kaba kwaria ma ndũĩ ma ndĩkugaga au ati ũndũ ũngĩ ũtigĩtie aria ma wanjĩkire atĩrĩrĩ acio mami witũ rĩ ndĩmũgwete ho rĩ agĩkĩra ngũriko rĩu ekĩra ngũriko rĩ endaga ngue
nake Ngai akirega nani ugecurio itara gĩtiuria itara kana ti mbara ĩrĩa twakĩhũragwo mũndũ agĩtongoria ũcoke ndũngĩakuire ndũngĩakuire ndigĩakuire rĩu ũgĩcomoka kuma itara ngĩcomoka ngĩtaithirwo nĩ mũtumia ũngĩ nĩwe watharire rĩu ũgĩthiĩ ndigĩakuire ũgĩthiĩ ngĩcomoka ngĩthiĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo worire nĩguo ndorire na ngĩoya mbia ciake cia marigũ botitia kũhingĩria no ngari ũkĩoya mbia ciake cia marigũ mbura mbia ciake cia marigũ ciarĩ mbia cigana ciarĩ nyingĩ cia marigũ macio ndoete rĩmwe ndoya rĩmwe rĩ atuĩka wa biacara rĩ akĩnjĩra nĩ woya irigũ rĩmwe haha wenda ũcokie na niĩ ngĩmwĩra ndigũcokia na harĩ o ũguo rĩ gĩcoka rĩu anjuririe itara akĩnjĩra tũtirĩ rũmwe na ndikũĩ baba kwaria ma ndikũĩ nĩũrĩ wera mũtungatĩrire ta icio ndĩmwete baba kwaria harĩho rĩu rĩ baba anyu etagwo atĩa etagwo Mbatia mamu wanyu Nyakĩago rĩu rĩ nĩ wahikire nĩ ndahikĩte mũthuri agĩtwo rĩu kwa mũthuri wagĩcoka ũgĩkĩũra nĩkĩ kana gwathire atĩa nĩ gũkua akuire nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ arĩ na ũngĩ ũrĩa wandũmĩrĩire agĩcoka agĩkua nake ciana ũrĩa we nĩ warĩ na ciana ndiarĩ na ciana ũrĩa angĩ nake nĩ arĩ na ciana ũrĩa wakũrũmĩrĩire ndarĩ na ciana onake ndagĩire aya ta mũtungatĩri amwĩrire atĩa gwathire atĩa ũndũ ũrĩa harĩ rĩ tamũtaũrire hau ũyũ ũrĩa cũcũ rĩ njenga ndeherwo andũ acio angĩ nĩ ũndũ wa gĩthaa cũcũ akiuma kũu rĩ nĩ harĩ ũndũ wekĩkĩte akiuma kwao kũu ahikĩte kũrĩa nĩekĩtwo ũndũ nĩ mamu wao na nĩ ndaigua woria ũhoro wa ciana rĩu nĩ anjĩraga harĩ ũndũ wekĩtwo nĩ mamu wao ekirwo atĩa nĩgetha agĩoka kwaga ciana nĩ tuge ta heana ũhoro ũcio nĩgetha wage ciana rĩu rĩ rĩu ũguo mũtungatĩri auga rĩ ciana niĩ ndakwĩra ndiarĩ mwana nake acio nĩo marĩ na ciana rĩu magĩa na ciana rĩ matianyendaga na ciana nĩkĩ ũrorio atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa ciana wage ciana nĩkĩ wekirwo watwarirwo harĩa wanjĩrire ndakwĩire nĩ hoi nĩha kĩmwĩre tauga ndaga ciana mwana rĩ harĩa rũĩ-inĩ harĩa watwarirwo harĩa ndarĩ rũĩ-inĩ rĩ mũthuri ũcio rĩ mũthuri ũcio nĩwe waikirie maciaro rũĩ ũguo he kaũndũ gathiĩte na mbere nĩ ta kaũndũ ka mũthemba ũrĩkũ tondũ ekire ũguo ĩ ũyũ cũcũ rĩ meciria make matikoragwo mekĩrĩ na kuma mũirĩtu rĩ we mwene kũringana na ũrĩa aikarĩte rĩ ngwĩciria mamu wao nĩathiĩte akona ũrĩa atariĩ rĩu nĩguo atwĩrire atĩrĩrĩ nĩguo acokire agĩthiĩ agĩtwarwo hau ndiũĩ kana igongona arutĩirwo nĩgetha mwana age arutĩirwo igongona rĩu ndakanaciari nĩ tondũ ũrĩa atariĩ rĩu kuma mahinda-inĩ macio nĩguo acokire akĩũra nĩ rũgano twĩ na cũcũ wa mĩaka o mĩingĩ mũno haha ũguo na he andũ angĩ nao maingĩra ũrĩega ũhoro wanyu maitũ wĩtagwo Mĩrika ũ Mĩrika wa Inuku mwaciarĩtwo mũraigana wa Inuku reke njuge arĩa twĩho tũrĩ atatũ na hihi nĩ kũrĩ angĩ hihi acio ndimoĩ rĩu mwĩ we wa Inuku na ũngĩ na ũngĩ ũgwĩtwo Gathoni na ũngĩ ũgwĩtwo Thũgũri nĩ harĩ mũirĩtu mwarĩ wanyu mũkũrũ etagwo atĩa Gathoni nĩ harĩ mũirĩtu wanyu mũtoĩ kũrĩa athire etagwo ũ etagwo Gathoni na ũmwĩrĩga rĩ
kahinda na itangĩhiũha kũmenya. Wewe itini rĩkũ? Anga niĩ no ndigwo. No njage kũmenya. Ne? 19. Na 14 icio ciana kũu. Na we nĩwe ta mũnini? Harĩ ũngĩ mũnini kũrĩ niĩ. Ũrĩa wanyu mũkũrũ rĩ, tiga rĩu Gathoni rĩ, nĩ wa 19 cigana? Na niĩ ndiũĩ. Alright. Rĩu you assist ũcio ũtonete no wende gũkamuona? Nĩ mũno. We wĩikaraga kũ? Niĩ. Gwitũ nĩ Karatina. Ngai amũrathime. Mbatia nũ? Nĩ baba. Na nĩ mwana wakwa. Mamu wanyu etagwo atĩa? Etagwo Nyakiago. Rĩtwa rĩrĩa etagwo. Mbatia. We mwega? Ndĩ mwega mũno. Rĩu rĩ. Maitũ. Nĩ mamu wanyu? Maitũ mũnjiari Eta rĩu rĩ. Cũcũ wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Jane Gathoni. Gathoni? Mwana wanyu wĩtagwo atĩa? Ũrĩkũ? Mwana wanyu wĩtagwo atĩa? Mũirĩtu wanyu. Mũirĩtu wanyu wĩtagwo atĩa? Ũcio mũnini kũrĩ niĩ. Ũcio mũtoe? Etagwo Gathoni. Gathoni? No wende gũkamũcemania nake? Yũyũ. Ũcio mwana wanyu cũcũ? Niĩ ndamũmenya. Haya. Thiĩ ũkĩgeithie mwana wanyu hau cũcũ. Mũrore tigana na niĩ rĩu. Amen. Gathoni, rora na kũu rĩu tigana na niĩ. Rĩu mũriũ ũrĩa etagwo rĩu rora na kũu ũguo. Hallelujah. Mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa Mbatia. Ũyũ nĩ tata wanyu. Nĩ ha marĩ o maũndũ mathire. Mwana ũyũ rĩu ũkuona atĩ ũhoro wa tata ũyũ wanyu? No nyende tũnyitithanio nake. Ũyũ haha. Rĩu ũkwenda athiĩ kũu ũguo kana rĩu harĩ ũndũ mũngĩikara na mwana cũcũ ũyũ? Na wĩna kĩndũ mĩaka ĩigana rĩa 2. No wende athiĩ rĩu ningĩ agaikarage na kũu ũguo? Aca ndingĩenda. Ũkwenda atĩa tondũ wĩ mũthuri? Niĩ rĩ, ndingĩenda tũikarage nake na maitũ. Maitũ? Ũnjithia wĩtagwo ũũ? Nĩ Wainuku. Wainuku? Mwana wanyu ũyũ? Rĩu rĩ nake? Mũno. Mũno. Akĩmwĩre karibu nyumbani, mwĩre karibu mũciĩ. Karibu ta mũhagi ũrĩa ũhagagia atumia a gĩthomo, mũhagi ũrĩa ũhagaga atumia a gĩthomo. Nĩguo ndamwĩra angĩithia mwathani agocwo. Mũtungatĩri, nĩwetĩkia nĩ ũkũrathimwo? Amen. Ĩni. Onawe gĩtũngũrũ nĩ gĩa gũkora? Oya ngacibu hau. Okay. Ngacibu icio nĩ cianyu. Rĩu rĩ, mũtumia wĩna mĩaka mĩingĩ mũno nĩ sawa. Rĩu njanjo ya ũmũthĩ nĩ gũgũthia na gũtirĩ mũndũ ũtana mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero na Gathoni. Oe. Mũtumia wa mũtungatĩri, onawe gĩtũngũrũ nĩ gĩa kũhũra na njĩra nene mũno. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ, rĩu kĩndũ kĩa mbere rĩu memory yake no ĩthiangĩte. Rĩu mĩaka ĩyo ĩtigarĩte rĩ, ĩyo Ngai akũmũhe rĩ, niĩ nĩ ndakena angĩkorwo nĩ mũgũikara nake. Na rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩu niĩ rĩ, acio nĩo maikaraga nake, nĩ mũtungatĩri na mũtumia wake. Rĩu aramwĩra atige kũrĩra. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩtanda gĩake rĩ, gĩtanda na mĩkondoro na kĩrĩ, niĩ nĩ ngũgũra. Mũikaraga Nyĩrĩkũ? Tũikaraga kũndũ gwĩtagwo Karatina. Karatina? Icio nĩ kũrehe ngarehe niĩ wiki ĩno ĩngĩ. Nĩ ngoka na ndikanũngari nĩ akandehe tondũ nake he wĩra kũndũ kũngĩ nake arathi. Niĩ nĩ ngoka. Twĩna Gĩtoero. Tũgoka na kamũcoke wĩra mũno. Nĩ ngoka kũrehe gĩtanda kĩoyo kũndũ ndũkamake. Na kĩndũ kĩngĩ angĩbatara. Koguo ndakagĩa thĩna maitũ. Rĩu rĩ na njoke nĩ endete kamũcere ka nyama. Onawe nĩ njũĩ nĩ wendete. Wainuku? Kĩnuku githĩ ti nyama? Ndĩgakĩrehe nyama. Wainuku nĩ mũndũ rehe nyama. Nĩ ũkanyonia hau Karatina harĩa kũgũra mbucĩrĩ. Nĩ njũĩ na arata akwa nĩ tũkũhota kũgũrĩra ona maga kũjoin nĩ ngamũgũrĩra
gitanda no nä njå hena kä rathimo gitanda na mũkondoro na indo iria humbagira koguo rĩu nĩ tũgũikara tũgĩteithanagia nawe tũtigå kũrekereria mũrigo ũyũ koguo no ngarĩ nĩ twagĩa na mami ũngĩ koguo mũtikagĩa na wasiwasi rĩu Wainũku nawe ũkuga atĩa nĩgua thengio nĩũndũ wa Ngai na njokire ngatho we mũtungatĩri nĩ gũikara nyita kameme ũmũthĩ ũraria na kameme no ũroneka thĩ ng'ima kũmenya kwaria ũguo nĩkĩo itaramenya ndeto cia kameme ndauga thengio nĩguo ndakiuga thengio na nĩngũcoka mũhera tondũ marathimũ onao na tũrĩkie ndeto ĩno mũthenya wa Saturday gũkĩgĩa na kahitirabu kanini na tũgĩtĩria ndeto ĩno ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa twarĩ twĩke mũthoni na gĩtowero no Ngai akĩrĩ mwega anjokerie management ya tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Ngai rĩu mũtumia ũyũ rĩ ena kĩndũ mĩaka 100 rĩa kĩndũ tondũ mamu wanyu na 100 eita kĩndũ no wake no warĩ mũkũrũ biũ rĩ na nĩ ũkũhe karũgano ga gũikia itara rĩ rĩu ena kĩndũ 100 na kĩndũ koguo niĩ nĩtũgũ exchange namba niĩ nĩ ngarehe gĩtanda na mũkondoro na kĩndũ kĩngĩ angĩbatara rĩu no twaima haha nĩ tũgũkĩmenya ũrĩa gũgũgĩthiĩ ndĩrenda tume tondũ thaa 3